Nyambe ndũme pole ciakwa kwĩ bamĩrĩ ya Kioi Junior, ciana na mũtumia, na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe. Kamanda wa Kioi, kamanda, wĩna wĩra mũritũ mũno ũkũruta, na Ngai nĩ agũkũhe hinya ũrute wa kũgeria kũruta mũrita ũrĩa mũru wekĩrirwo nĩ Kioi Junior he bamĩrĩ yake. Ngwĩciria Kioi Junior angĩheo ndagĩka ithano acoke thĩ, no oke na ndũmĩrĩri atĩ thaa ici nĩ kũrĩ Ngai. Maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 4 yugaga atĩrĩrĩ, it is only a fool, no kĩrimũ tu kiugaga atĩ gũtirĩ Ngai. I remember Kioi etĩtwo show ya nĩ arumire Ngai na kiuga Ngai nĩ ngui. O rĩngĩ mwĩroreri, ndakũnyita ũgeni gũkũ gwa Chemi Media na ngatho cia mwanya. Kioi Junior nĩ ararĩkirie kũhurũka. Ũũ nĩ thutha wake gũkorwo e mũrwaru for quite a while, na andũ magagĩkorwo makĩmakio nĩ gĩkuũ gĩake, na magatũma pole nyingĩ kwĩ bamĩrĩ yake na bamĩrĩ ya kamande wa Kioi. Rĩu mũndũ wĩtwo Pastor Kim nĩ athire nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo agĩtũma ndũmĩrĩri nene mũno kwĩ bamĩrĩ ya kamande wa Kioi na Kioi Junior through a video. Oho agĩkorwo akĩarĩria mbeũ njĩthĩ. Pastor Kim nĩ erĩte kamande wa Kioi ena wĩra mũnene mũno wa kũruta mũrita ũrĩa mũru wekĩrirwo nĩ Kioi Junior gwĩ bamĩrĩ yake. Nĩongereire akauga we nĩ akũremwo kũmwĩra rest in peace, amu nĩ egũkorwo agĩcariti thamĩri ciake, na akĩongerera akauga angĩheo ndagĩka ithano no auge nĩ kũrĩ Ngai. Angĩkorwo ndũnakorwo wa kuona video ĩno, ndakũhoya we watch it up the very end, na ndũkariganĩrwo nĩ kũhutia like and subscribe button. Rĩu rĩ, onakorwo twĩragwo tũtikanatuanĩre cira nĩguo na ithuĩ tũtikanatuĩrwo, na tũtikana jaji mũndũ, tondũ mũtuanĩ cira ho na nĩ Ngai. But nĩ ikwario, tondũ hĩndĩ nĩ yakinya ya kwaria. Na makĩria mũno nyambe ndũme pole ciakwa kwĩ bamĩrĩ ya Kioi Junior, ciana na mũtumia, na andũ ao, brother kamanda wa Kioi. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, kamanda wa Kioi, kamanda, wĩna wĩra mũritũ mũno ũkũruta, na Ngai nĩ agũkũhe hinya ũrute wa kũgeria kũruta mũrita ũrĩa mũru wekĩrirwo nĩ Kioi Junior he bamĩrĩ yake. Niĩ ndikũmwĩra rest in peace, tondũ nĩgũkorwo thamiri ciakwa ngĩcicariti. Niĩ ngũkĩrora ũguo njuge mapambane na Ngai we mwene. Ngwĩciria Kioi Junior angĩheo ndagĩka ithano acoke thĩ, no oke na ndũmĩrĩri atĩ thaa ici nĩ kũrĩ Ngai. Maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 48 na mũhari wa 22 atĩ there is no peace for the weekend. No peace, I mean to the weekend. Na Zaburi 14 yugaga atĩrĩrĩ, it is only a fool, no kĩrimũ tu kiugaga atĩ gũtirĩ Ngai. I remember Kioi etĩtwo show ya metha ya kagoni, nĩ arumire Ngai na kiuga Ngai nĩ ngui, augire Ngai nĩ ngui. Thiĩ wethe interview ya metha ya kagoni. Alisema Ngai nĩ ngui, na akiuga gũtirĩ Ngai, na akorwo nĩ kũrĩ Ngai, Ngai ũcio kĩamũrage. Na ngũhopu Ngai nĩ arakĩmũragire nĩgetha athiĩ amenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na nĩ ngwenda kwarĩria mbeũ nini, na itanarĩria mbeũ nini, no nyende kwĩra Ngai aiguĩre tha ciana cia Kioi,
ndakamarihie mehia maithe. Generation ile guka thutha wake tondu mari kwa mangai moigaga ngakinyiria ciana waganu wa maithe. Kuma rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire ngai nĩ agakinya maũru mau kwĩ generation ĩrĩa ĩgoka. No nĩ ngwenda kwĩra ngai nĩ tondũ ngai nĩ ngai na ngai nĩ anĩ thaa nyingĩ mehia na mahĩtia marĩa mekirwo nĩ kĩoi junior makũmũtharirica ngai amũiguĩre tha, aiguĩre ciana ciake tha, akamarĩhia mehia ma ciana ciake kũringana na marĩa mao mageka. No ndakamũkuithie mũrigo wa ithe wao. And I want to talk to this generation ya thikũ ici. Inyuĩ mũraingĩra social media mũgatũngana na doctrine njũru morutani mahĩtanu, either ũgatũngana na atheist arĩa moigaga gũtirĩ ngai, kana ũgatũngana na ikundi nyingĩ ciĩkuo ciaragia ciugo cia kũ blaspheme ngai ũrĩa wa ma. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, matukũ ma ngai moigaga andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Nĩ mũkũndũ mwĩrute mũno. Ũngĩkona mũndũ ũrakũruta thĩinĩ wa wĩtĩkio waku ũtanamba kuma wĩtĩkio-inĩ waku, wĩyũrie kĩũria. Wĩtĩkio ũcio ũtũrĩte naguo-rĩ, nũ wakwĩhe wakuonirie? Mamu wanyu agũciarire agĩgũtwara nyũmba-inĩ ya Ngai, agĩkuonia gwĩka wega na ũru, na agĩkwĩra kũũragana nĩ ũru, na agĩkwĩra nĩ kũrĩ Ngai. Na nĩkĩo wonaga ona wahĩngwo ugaga Ngai, tondũ nĩ wamenyerire kũmenya atĩ Ngai ekuo, na Ngai agĩkũingĩra nginya meciria na thakame-inĩ. Ũrutani ũyũ ũcokaga gũka ũgakuonithia gũtirĩ Ngai, and to make the matter worse ũkarũgama ũka blaspheme Ngai na ũkaruma Ngai. Ngai nĩ akwendwo atũiguĩre tha mũno. Nĩ tũkwendwo twĩcirie mũno, na anake anini na airĩtu anini na andũ arĩa me social media, nĩ tũkuona maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mareketio na mariko ma Ngai moigaga nĩ makahĩtithia nginya arĩa mũre okorwo no kũhotekeke. Maũke makũrute wĩtĩkio-inĩ ũrĩa waku wa kĩambĩrĩria, wanjie gwĩtĩkia maũndũ mangĩ. Ona kaba wage gũthiĩ kanitha, ona kaba wĩikarage nyũmba, but believe Ngai ekuo na ndũkanarume Ngai. Kĩoi junior, maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkoma toro, tume mwĩrĩ-inĩ ũyũ, marĩa twĩkaga nĩ magatuma thutha, me mega kana me moru. Ngũhoya Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, tondũ roho waku nĩ ũrĩkĩtie gũthiĩ na ndũngĩigua ndũmĩrĩri ĩno, no nĩ kũrĩ mũndũ ũgĩũkũmĩigua na akĩkĩoi junior mũnini ũgũka na ũrutani mũhĩtanu ta ũcio akĩoi junior, kwĩre ĩrĩa ũgakoma toro, ũrĩa ũgakoma ũhana nĩguo ũgakĩra ũhana. Na kĩo kĩngĩ kiugaga after death judgment. Kĩo itarĩ kĩndũ kĩngĩetereire thaa ici arĩ ituĩro-inĩ rĩa cira, na harĩa arĩ nĩ horo wake ũgatũra, he hega kana he horu. No agĩkorwo ndanerira, agĩkorwo Ngai ndanamũiguĩra tha, harĩa arĩ ti hega. And I want to tell you, andũ aitũ, iherero rĩkuo. Niĩ nĩ nyonete iherero, hell, ndamĩonire na maitho makwa ũguo. Niĩ iherero ndĩrĩonete na maitho makwa ũguo. And it is not a place ũngĩwicĩra nginya thũ yaku ĩthiĩ iherero. I was in the spiritual world, darling, thĩinĩ wa mĩthĩ ya kĩroho, na hau nĩho ndahonokeire. Ngai akĩhe kĩoneki. Ndonaga kĩoneki, no kĩoneki kĩrĩa ndonaga ndiarĩ toro, no ngĩigua nĩ ndauma mĩhũmũ yakwa, kanua nĩ karemwo nĩ kwaria. Ndĩ toro ndonire ndathiũrũrũkĩrio nĩ andũ marĩ na nguo cia hwaiti. Andũ acio mathiũrũrũkĩria, ũmwe akĩnjĩra nyume, ngiuma. Rĩrĩa ndoimire, ndathire handũ, na harĩa ndakinyire ngĩkora hena njĩra igĩrĩ. Thĩinĩ wa njĩra icio igĩrĩ ndakorire-rĩ, ngĩingĩra na njĩra ĩmwe. O ta makinya manini, niĩ ndimenyaga ndonire kĩũndũ, andũ moka, andũ marĩ na ũru mũingĩ mũno. Andũ acio makĩehũra, makĩhũra, mahũraga tũhũ, mangururagia macuba-inĩ, barabara ĩna macuba matheri, ũrĩa macuba matinangagio. Nĩ ndatiangirio mũno mwĩrĩ, na nĩrĩkĩi ndĩmwĩre, he handũ ndakinyire, ngĩkinya mũrango-inĩ ngĩona handũ hehingũra, ngĩona iherero.
Hedio ni wadoni na reguile muga hapo. Woko kejira niene nie gai wa maithe manyo. Gionotheri wa bata kinyete igoro. Na muga bosio wajiria demu umedhuda. Doima muga bosio dhuda. Nie doiro niroho wa gai. Getuaruo. Gionio ikenero. Getoro kuru kwale na rumu nyige muno. Nide kuheroga noru wa kione kikeu. Nie ginye iherero dario niriogu na maitho. Na hedio ni kuhu wa magai wa ajiri. Muraika ajiri ya ti soka. Uko ige umari ya wonete. Ona nidaini lero webo. Luita kwa kione kiki ya kwa. Nide wikiri raha horo iwe. Webo luna miaka iku mine tano. Na nini ya doke lile gigwa da, giona dari toro. Na nini kwa da kugate lele tone de kuhe kione kikeu. Ihera lore kuo. Ado mweli ya imehia. Leke itu tige kublasfimu gai. Lekei tutige maodo maige. Lekei tutie gai. Numa. Jinora. No lekei tutie gai. Dukana rume gai. Sianasi ya kusio niye jira yodheri. Toro niga hatu gana na gai usio. Dais kio I junior. Nyaraku ile. Nidi kuga rest in peace. Toro mare kuma gai manajera no peace to the weekend. No gai nowe uwe kane ako muheke huru kwa kiega. Kana da ako muhe. To the new, to this new generation, tigai moruta ni mahetanu, na sianashi ya kioi, gayori ya wona gahitha wine, mwene hinya, gayaro murata hivi ya muno. Amuhe miaka ya kutura, na gai, dakana mutu ire shira, amu kinyiria mauru maadho huo. Neo urukuru maa gai. Neo urukuru maa gai, ati ya kone kule gai juraga, gai yesho noe kukuraga. Nati wale gai. Young generation, don't insult Almighty God. God bless you.